Hiuke nginya kule itũra-inĩ rĩa Isiri, na nĩ atĩ akomba ene nyũmba cia gũkomborithia mwena ũyũ wa Isiri gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi na makĩria itũra-inĩ rĩa California matigĩtwo na kĩmakona nĩ kũrũmĩrĩra ekinaĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ methaĩte na mathaa kũrĩa maragĩkorwo makĩhithũkĩra aikari mwena ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ magĩcakaĩte na njĩra nene na kũrĩa rĩu magĩikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha a borithi gũkorwo makĩgacĩrithia mĩriũngũ nĩguo kũhĩtana na ciĩko ta ici cia mahithũkĩra ma ekinaĩ. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ T Mobi wa Munyĩrĩ. Gĩcanjama nĩ gĩtumũkĩte mwena wa Isiri gĩcigo kĩa Kiboroa, na ũũ nĩ thutha wa andũ matoĩkaine kũhithũkĩra kombori na ene nyũmba cia gũkomborwo. Ekinaĩ aya arĩa marethaĩte na matharaita kũrĩa maramahumurithirie kuma nyũmba ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aikari aya marauga makoretwo magĩikara nyũmba-inĩ ici kwa ihinda rĩa mĩaka 20. 10 cia rũcinĩ nĩ moimĩrĩirwo nĩ andũ matanyihĩire andũ hakuhĩ 30, na andũ acio moka matua gate, mamomora gate, maingĩra nyũmba cia andũ, mabunjanga mĩrango na mamatunya indo ciao. Aikari aya maratarĩria hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ ekinaĩ matigĩte matua mĩrango na kũiya indo ciao. Oho mamerĩte makorwo makĩmane ciringi 30,000 o mũndũ kumaharas na matiga maiya. Kwĩna nyũmba igĩrĩ nĩ kũiya maire. Wendi wao marenda gũtũmĩra hinya tumenderie puroti na thogora ũrĩa marenda. Okorwo nĩ marendaga puroti mangĩatũkũrire tumere mbeca nĩ ici na tũkĩarĩrĩrie. Mwena-inĩ wao ene nyũmba ici nĩo David Waweru, James Wachira na David Mburu matarĩirie nĩ gwakoretwo na itharĩkĩra ta rĩrĩ ciumĩ. Nĩ ndĩrenda irio puroti ya tutirĩ toro nĩ mũndũ tũgĩthame. Ona ũũ ndokĩte agatu tutiũĩ rĩu rĩ rĩu-rĩ ekuo makĩehere heo rutha rwa gũtũruta. Rĩu megũkĩte kũraga tenant gũkũ ũtukũ. Walikuwa mekwendaga kũraga tenant. Ndũke mũthenya wĩre andũ na marũa maya igoti yugĩte mũthame. Ongereire na kuga kwĩra mũhũri biacara ũmwe na ũrĩa nĩ mũraiya wa bũrũri wa Somalia ũrĩa onake araiga nĩ mwene mũgũnda ũyũ na ena maratathi ma wĩgwatĩri. Mũndũ ũrĩa ũcio ũretwo Abdiel arageria ũrĩa egũthiĩ mbere ya igoti, mbere ya tũthiĩte igoti ũrĩa ekũingata andũ aya othe amamore nyũmba ĩno tondũ na nĩ ekwendaga kũiriga buroti ĩno na amomore. Tũkoretwo gũkũ mĩaka 50 ĩrĩa mĩthiru na buroti ĩno. Tũkoretwo tũkĩmĩrora na tũtirĩ tũiga nĩ tũrendia na tũtirĩ mũndũ twende na tũtirĩ tuonana nake. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, Tawa Mobi wa Munyĩrĩ. Sasa hivyo akamfukuza, sasa akaleta watu.